Marĩa tũkũharĩirie Inoro mĩaraho. Hathara ya mũiyũro kũiga ũtongoria wa Nairobi gĩconoko-inĩ gĩa ũtebebu. Ithuĩ tũrĩ atumia na tũtiombirwo tũrugage ithuĩ, aca, tũtiombirwo no gũkumutha thaburia na waya, aca. Hakuna kitu chenye hatuwezi kina mama. Chochote kile ukiamua kufanya unaweza. Jaribu tu na utaweza. Bũrũri wa Kenya kũnyitanĩra na thĩ gũkũngũĩra mũthĩ wa atumia. Na arĩmi kũrio maiyũkie ũrĩmi wa kĩmerera amu ũrĩ na ũguni mũingĩ. Tũgacokeria ngatho cia mwanya o ta mũtugo nĩ gũtwĩhokera mathaa maku gwĩtĩkĩra kũnyitana ithuĩ nĩgetha na ithuĩ tũkũmenyithia marĩa mothe mahanĩkĩte kuma rĩrĩa gũthererũkire nginya ithaa rĩrĩ ciĩhandĩte wega thaa 7 cia mĩaraho. Njĩtagwo Mũrĩki wa Mũcoki na tũkwanjĩrĩria na ũhoro wĩgiĩ mwaraho ũrĩa ũkoretwo ũkĩoneka gũkũ Nairobi gatagatĩ ka matũra mangĩ matiganĩte bũrũri-inĩ kumana na mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura. Mũingĩ na atongoria matiganĩte nĩ mathiĩte na mbere na gũkĩrĩra ũtongoria wa kaũntĩ ya Nairobi makiuga mwaraho wa maĩ ũrĩa ũronekire wa ica ikuhĩ umanĩte na ũtebebu wa ũtongoria wa kaũntĩ ĩyo kũgonderera mĩhang'o-inĩ ya gũtheria njĩra cia maĩ ma gĩko, njũĩ gwakĩrĩrwo ndere-inĩ ona nginya gĩko kwaga kũnganio mahinda kwa mahinda, namo mama marĩa magwetetwo gũkorwo magĩcũngĩrĩria hathara ya mĩaraho ĩrĩa ĩrehete ikuũ na wanangĩki mũnene. Wangari Maria wa Mũigana no atũhingũrĩra mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho na riboti ĩno. Mbica ĩrĩa yonekire ũtukũ wa Wagatano gũkĩa Juma ya mĩaraho kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ na ĩgĩtororokia mũno mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, ĩtigĩte mũingĩ na matũkũ ya kĩhĩri marĩa merekeirio ũtongoria-inĩ wa kaũntĩ ya Nairobi. Mũingĩ ũkoretwo ũgĩkaya mahinda kwa mahinda nĩ kwĩyoranĩrĩria kwa ihũba cia gĩko ona nyingĩ kũhingara kwa mĩtaro na mĩhunguru ya maĩ ma gĩko marĩa nĩ mamwe maracangĩra mĩaraho ya maĩ kwaura. Barabara nyingĩ rĩu cirĩ ũgwati-inĩ wa kũgĩa mĩaraho ya maĩ na nĩ hamwe na barabara ici: barabara ya Uhuru Highway riumĩrĩro-inĩ rĩa Haile Selassie, Mombasa Road itũũra-inĩ rĩa South C kwerekera kĩharo kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta, Waiyaki Way underpass ya Kangemi, Aga Khan Walk Sunken Car Park, roundabout ya Mbagathi, Lusaka Road werekeire Nyayo Stadium, Jogoo Road matũũra-inĩ ma Donholm na Makandara, Globe roundabout na Kirinyaga Road, Enterprise Road Industrial Area, Museum Hill harĩa Chiromo Road, gatagatĩ-inĩ ka barabara ingĩ. Mũingĩ na atwarithia a ngari magĩtarwo magetha njĩra ingĩ mangĩkũĩra kana matũngane na mĩaraho. Nyingĩ matereba ma ngari no marathingatwo matikae kũira ũriku wa maĩ hĩndĩ ĩrĩa makorana na mũiyũro. Oho mũingĩ ũkĩũrio ũikare ũrĩ matũ nĩguo ũgĩe na ũmenyo wĩgiĩ ũrathi wa rĩera kuma kũrĩ rũhonge rwa ũrathi wa rĩera bũrũri-inĩ. Ũngĩkorererwo nĩ mũiyũro ũratarwo ũgerie gwetha handũ igũrũ na wĩtie ũteithio na njĩra ya kuga mbu, kũhuha mĩrũri, kĩhũni, kũhiũria gĩtambaya rĩera-inĩ, na ũngĩkorwo na nguo njigũ nĩ wega ũcicenjie o rĩo nĩguo kũgirĩrĩria mwĩrĩ kũrwo nĩ ũrugarĩ waguo, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati. Maabithaa a kũhĩtana na mogwati no matarĩte mũingĩ wĩige maratathi ma bata handũ matangĩingĩria maĩ. Nao maabithaa a ũgima wa mwĩrĩ no matarĩte mũingĩ ũngĩbatara ũteithio wa naihenya ũhũre thimũ ici 911, 999 na 112. Ngĩribotera Inoro TV, Gĩtũ Wangari Maria wa Mũigana. Rĩrĩ thĩ yothe ĩrakũngũĩra mũthĩ wa atumia, atumia thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nyandarua nĩ magathĩrĩirio nĩ wĩrutĩri wao harĩ ũtongoria oro hamwe na gwaka mĩciĩ. Mũmbunge mũtumia wa kaũntĩ ya Nyandarua Faith Gĩtaũ ũrĩa ũratongoririe ũkũngũĩri ũcio mwena wa Kitogo Kĩnangobu orĩtie atumia gũtigĩrĩra nĩ magitĩra mwana wa kairĩtu kumana na ũnyamaria. Simon Ngure no ina riboti ĩno. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kitogo mwena wa Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩkuo atumia maragomanĩte gũkũngũĩra mũthĩ wa atumia thĩ yothe na ũrĩa ũkũngũagĩrwo o mwaka tarĩki 8 mweri wa 3, atumia makĩenda ũrũmbũiya wa mwana wa kairĩtu gwĩkĩrĩrwo mũno kuona ciana cia tũirĩtu nĩcikoretwo cigĩtũngio ngero nyingĩ Nyandarua. Akorwo tiwe ũratwara kairĩtu kau ona kahĩĩ mwana waku cukuru, make sure nĩ mwanyitana na neighbors. Ũmũthĩ agatwara ciana, rũciũ nawe ũgacioya ũgacitwara, nĩ tondũ kũgirĩrĩria waganu ũrĩa tũronire. Kairĩtu karoragirwo o rĩrĩa kaingĩra na kwao, no hena mbembe haha karanyitwo na kararĩpwo na karatinangio kĩongo. Ũguo nĩ tũrehoya mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo na ũgitĩri mwega ũhoro wa aciari nĩ ũndũ wa kũgitĩra ciana citũ. Mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Nyandarua Faith Wairimu wa Gĩtaũ augĩte nĩ ũndũ wĩ gĩconoko kuona kũrĩ ndũrĩrĩ citarĩ ciatiganĩria ũndũire mũhĩtũke nĩ mahinda na ũrĩa ũtũmĩte mwana wa kairĩtu kwagĩrwo kĩene mũtũrĩre-inĩ. Kwĩna atumia macokereire ndeto iria ciarĩ cia tene cia kũruithia twana, acio maugĩre imbu, ugai ĩngĩ, ugai ĩngĩ, washindwe katika jina la Yesu. Na ũngĩona mũciari ũrorete maũndũ-inĩ macio, tafadhali sema. Oho atumia nĩ mathingatĩtwo kwĩyumĩragia na kũhũranĩra iturwa ngũrani cia ũtongoria kuona marĩ na ũhoti wa gũtongoria bũrũri ikĩro-inĩ citiganĩte. Atumia meyumĩrie marũgame itĩ, matige guoya, matige gwĩtigĩra arũme. Gũtirĩ gĩtĩ kĩa mũndũ, gũtirĩ gĩtĩ mũndũ atangĩrũgama. Ndũgetigĩre kũrumwo kana kũnyũrũrio. Mũtumia wothe ũrĩa ũkũrũgama ithuĩ twĩ thutha wake, tondũ ithuĩ tũrĩ atumia na tũtiombirwo tũrugage ithuĩ, aca. Tũtiombirwo no gũkumutha thaburia na waya, aca. Tuombirwo na ithuĩ no tũtongorie. Rita rĩrĩ nĩ mũtumia. Mũtumia nĩwe ũkũhota kũmenya kũrĩa atumia magĩagĩra ciana, atĩ nĩ kũrenda ndawa na ndagĩtarĩ wa kũheithia atumia ciana. Mũtumia nĩwe ũkũmenya ciana cianyu cia natharĩ nĩ cigana na ndekũnyua ũcũrũ wa ciana cianyu. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Tukiuma mwena ũcio, rĩrĩ bũrũri wa Kenya kana thĩ yothe ĩrathiĩ na mbere na gũkũngũĩra mũthĩ wa atumia. Ona gũkũ bũrũri-inĩ ũkũngũĩri ũcio nĩ ũrathiĩ na mbere, atumia magĩtũgĩrio nĩ wĩkũngũĩri sekta-inĩ itiganĩte. Kũrĩ mwena wa gĩcũa-inĩ tũranĩrie na atumia arĩa matumaga mĩkanda ĩrĩa ĩhũthĩkaga kũruta mĩrigo meri-inĩ, wĩra ũrĩa ũngĩrũgama mĩhang'o ya meri gĩcukĩro-inĩ kĩa Mombatha no kũrũgama ĩrũgamaga. Francis Mande nĩonete mweke wa kwaranĩria na atumia acio, na ĩno nĩyo riboti ĩrĩa tũharĩirie. Gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombatha nĩkuo tũratũngana na atumia erĩ arĩa wĩra wao nĩ gũtuma mĩkanda ya makongo hamwe na mĩkanda ya cuma ĩrĩa ĩhũthĩkaga kũruta mĩrigo meri-inĩ, mĩkanda ĩrĩa ĩngĩaga gũthondekwo wĩra gĩcukĩro-inĩ kĩa meri no kũrũgama. So hizo kamba tukizikata hivyo na kuziweka kama pale, tunazichukua tunazifanya seasoning, ambayo ni kufunga ile secure ile, tunazifanya seasoning kama zote hivyo. Tukimaliza sasa, kila mtu yuakaa chini na kamba zake, kama ni 5 kama ni 6, unaanza kusuka sasa. Unaanza kusuka mpaka ukimaliza, tunaziroli hivi, tunazifunga kuziweka ready kwa watu operation kuja kuchukua hizo kamba ili waende wakafanya nazo kazi. Hii kamba sasa hatutumii gloves, tunatumia tu mkono tu, hatusuki na gloves. Waya ile cheni kule ndo tunatumia gloves, lakini hizi kama hatutumii gloves, tunatumia mikono yetu na haiharibiki. Nĩ wĩra maroiga metĩagĩra kũũruta, makiuga thengia wa kũmahe ũboco wa o mũthenya, mĩkanda ĩno nĩyo ĩgacĩrithagia mĩhang'o gĩcukĩro-inĩ kĩa meri. Bila kusuka ile kamba pale na kuipeleka kule kwa meli, lazima kule ile mizigo haitofanya kazi, kwa sababu mimi huku sijasuka, na bila mimi kufinya hii waya, kuikata na kuitengeneza vile iko, hakuna kazi itaendelea kule melini. Kwa mimi najiona nina umuhimu sana katika hii kazi. Sisi wenyewe tulipokuja hapa tulisikia uoga kwa sababu tuliona ino mikono yetu itaharibika, lakini hakuna mkono wa mtu ambao unaharibika. These people do their jobs perfectly. Perfectly. And in fact, I may say Some of them are do far, far much better than their male colleagues. Maroria atumia matigetigĩre kũgeria mawĩra o mothe kuona mageria nomo mahota, makiuga onao makĩambĩrĩria wĩra ũyũ marĩ na nganja naguo. Kija kwa hizi waya zilikuwa nimeziona ziko nzito sana, unaona wanaume wanavutana nini, nikasema mi pia nitaingia hapo hapo na mimi nijaribu, na ukweli nilijaribu kama mama na nimeweza. Kina mama tunaweza, na tuendelee kuwa na moyo wa kufanya kazi, hakuna kitu kitatushinda. I'm very happy and very proud of them because they are very disciplined and they like their job and they do their work properly. I cannot blame them. I cannot say anything negative about them. Na gũkũ atumia gũkũ bũrũri-inĩ makĩnyitanĩra na thĩ yothe gũkũngũĩra mũthĩ wa atumia, atumia aya nĩ kĩonereria kĩa atĩ atumia marĩ na hinya na ũhoti wa gwĩka maũndũ mothe hatarĩ gũthutũkania. Hakuna kitu chenye hatuwezi kina mama, chochote kile ukiamua kufanya unaweza, jaribu tu na utaweza. Gũkũ thĩ yothe ĩgĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra mũthĩ wa atumia guothe thĩinĩ wa thĩ, wĩra wa atumia aya thĩinĩ wa gĩcukĩro kĩa meri kĩa Mombatha nĩ kĩonereria kĩega atĩ atumia gũtirĩ wĩra matangĩruta mangĩkĩrwo hinya thĩinĩ wa matũũra maitũ. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaũntĩ ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Thengi mũno Francis nĩ riboti iyo ya gũtũgĩria atumia ũrĩ kana ũmũthĩ ũrĩ mũthenya wao wa kũmakũngũĩra to gũkũ Kenya na nginya guothe thĩinĩ wa thĩ. Tharĩkĩra gatagatĩ ka mabũrũri ma Amerika na Israel na nginya Iran ĩthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria kũrĩa rĩu mbara ĩyo ĩingĩrĩte kiumia gĩa kerĩ. Tharĩkĩra ici irerĩkana gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ matanyihĩire 1230 arĩ hamwe na arutwo 175 na aruti wĩra a thukuru ũmwe ũrĩa ũtharĩkĩirwo kũrĩa Iran. Nayo ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ya bũrũri wa Israel yugĩte andũ matanyihĩire 1929 nĩo makomete thibitarĩ kumana na nguraro cia tharĩkĩra ici iria oho icũngĩrĩirie hathara ya mamilioni ma mbeca. Tharĩkĩra ya ica ikuhĩ ĩhanĩkĩte rũcinĩ rwa mũthenya wa kiumia kũrĩa Amerika na Israel matharĩkĩire thitoo ya maguta ĩrĩa ĩkoragwo mũciĩ mũnene wa Tehran bũrũri-inĩ wa Iran, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mwaki mũnene. Naguo bũrũri wa Iran nĩ ũtharĩkĩire kĩganda kĩa maĩ bũrũri-inĩ wa Bahrain. Nĩtũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa megũkorwo makĩyumĩria kana makiumana na mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ ka mabũrũri macio. Kũngĩ nĩkuo gĩkundi kĩmwe kĩa mbeũ njĩthĩ mathukuru-inĩ ma university itiganĩte nĩ marugũrĩtie kĩama kĩa ũteti kĩrĩa maugĩte nĩkĩo gĩkahũthĩrwo nĩ namba nene ya mbeũ njĩthĩ harĩ kũhũranĩra iturwa itiganĩte cia ũtongoria hĩndĩ ya gĩthurano twerekeire kĩa mwaka wa 2027. Kĩama gĩkĩ kĩrĩa kĩretwo Compatriots for Reforms Kenya CRK kĩratongorio nĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ Teddy Odhiambo. Moses Ngige nĩ aratarĩria. Nĩ ngeneia na ngotoko iria cithamakĩte hĩndĩ ya kũrugũrio gwa kĩama kĩerũ gĩa kĩũteti. Kĩama gĩa Compatriots for Reforms Kenya CRK, mũtongoria wa kĩama gĩkĩ na ũrĩa nĩ president wa tene wa thukuru wa University ya KU Teddy Odhiambo akiuga gĩkĩ nĩ kĩama kĩa mbeũ njĩthĩ na Kenya othe. The journey that brings us here today did not begin in political boardrooms or corridors of power. It began in lecture halls, student hostels, libraries and streets where Kenyans dared to demand dignity and fairness. Under the leadership of Teddy Odhiambo, ataenda na tusimamie na tutetee kama sisi wananchi, na asua sisi kama sekta ya bodaboda, aweze kutusimamia na aweze kuwakilisha masuala yetu. Mbeũ njĩthĩ makiuga kwa ihinda iraya nĩ mahingagĩrwo mĩrango rĩrĩa mageria kũrũgama iturwa citiganĩte na cia maingĩ, aingĩ makĩimwo mĩeke hĩndĩ ya ithurano cia wamũrani. We have faced issues of extrajudicial killings. We have faced issues of unlawful arrest. We have faced issues in terms of struggling to look for attachment. We have faced issues in terms of looking for job opportunities. But are there job opportunities? No. Are there job opportunities? No. Oho makioya mweke ũyũ kũũria mbeũ njĩthĩ kwĩyandĩkithia na njĩra nene ta aikia a kura na nĩgetha makanyita itemi ithurano-inĩ nene cia mwaka ũkĩte. Tuchukueni kura. Kura tukishachukua ndio itadetermine whether we are going to change the dynamic politics of this Kenya. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV Ruiru, na niĩ njĩtagwo Moses Ngigie. Thengi mũno Moses nĩ riboti ĩyo. Naruo rũhonge rwa borithi nĩ rũhũrĩtwo njeki harĩ mĩrutĩre yaruo ya wĩra thutha wa ũrugũria wa ngari njerũ cia mũigana wa bilioni 1.9 itemi-inĩ rĩa kũnina thĩna wa mĩthiĩre ũrĩa ũkoretwo na maabitha a borithi ũtungata-inĩ wao kũrĩ mũingĩ na makĩria makĩhĩtana na ciĩko cia wĩkinaĩ kũrĩa matũũra-inĩ. Ngari ici mũthemba wa Land Cruiser LC79 iria ithukĩirwo mũbango-inĩ wa thirikari wa ikereka rĩa 7 rĩa ũkombori wa ngari cionanĩtie ithukĩra inene harĩ rũhonge rwa ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ. Ũnyitanĩri wa kambuni ya Renco Africa na bengi ya Cooperative nĩ ũhotithĩtie gũthinga ithenya rĩrĩ rĩrĩa rĩkoretwo rĩkĩonjia mbara ya wĩkinaĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Maya makinyanĩirio kũgerera mũtaratara mwandandũku ũrĩa warĩirwo nĩ bengi ya Cooperative. And the National Treasury to provide the vehicles to the National Police Service. We have the widest branch network across the country, and we are in every county in this country. So that is to say we are where the economic activity is happening in our country. And like I've put, we rent, and rather we give asset finance and leasing to every sector in those counties, starting from government institutions, going to large corporates, to individuals, to the farmer on the ground. We are one of the leading lending institutions in asset finance, where we lend to government, we lend to cooperatives, we lend to SMEs, and we also lend to the individuals. As Cooperative Bank, we are a leading bank in asset finance, and this agenda joins with the broader agenda of the bank in supporting government, corporates. Tũkũmenyithie ciĩgiĩ ũteti. Mũmbunge wa Ndaragwa George Gachagua nĩ agathĩrĩirie tabarĩra cia thirikari iria irakinyanĩrio matũũra-inĩ matiganĩte mũno makĩria gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, akiuga nĩ ikoretwo na ũguni mũnene kũrĩ aikari. Augĩte gĩcigo kĩu nĩ gĩtiganĩirio kwa ihinda iraya, ona gũtuĩka rĩu kahinda nĩ gakinyu ka mũingĩ wa gĩcigo kĩu mũno makĩria kaũntĩ ya Nyandarua kũgunĩka nĩguo mũtũrĩre wao ũkorwo ũkĩgacĩra. Peter Mwangi ena riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Ona thengia mbũkĩrĩra iria thirikari ĩkoretwo ĩgĩtũngio gũkĩrĩkana gũtirĩ ũndũ ĩreka, mũmbunge wa Ndaragwa George Gachagua augĩte tabarĩra nyingĩ cia thirikari nĩ irathiĩ na mbere na gũkinyanĩrio. Agathĩrĩirie tabarĩra ici ta wĩkĩri wa thitima matũũra-inĩ, gũthondekwo gwa barabara hamwe na mathukuru ma mũingĩ, akiuga irĩ na ũguni mũingĩ kũrĩ arĩa maracihũthĩra. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Nĩ ngwenda andũ maikare makĩmenyaga maũndũ marĩa thirikari ĩreka. Nĩ kũrĩ andũ mataramenya ũrĩa thirikari ĩreka. Barabara icio tũrathondeka, thitima icio tũrekĩra, maũndũ macio matimoneka Ndaragwa. Na nĩ tũrahoya andũ marore ũndũ kwa ũndũ kuma independence, maendeleo marĩa mekĩtwo nĩ President Ruto mĩaka ĩyo 3 ĩho, mĩaka 60 matiĩkĩtwo. Reke tũhe credit harĩa harĩ ho, harĩa he horu hakerwo nĩ horu, harĩa hega tukauga nĩ hega. Barabara icio tũrekĩra rami, thitima icio tũrekĩra, ona kĩrĩkanĩro kiugĩte wekwo wega cokia ngatho. Maũndũ marĩa tũrona thirikari ĩratwĩkĩra nĩ ĩratwĩkĩra wega, na nĩ hagĩrĩire thirikari ĩthiĩ na mũtaratara ũcio. Nĩ tuonete rami kĩndũ tũtarĩ tuona, no kwĩrĩrwo twĩragĩrwo, tũtũrĩte twĩrĩirwo, tũtũrĩte twĩrĩirwo, na rĩu nĩ tuonete rami. Kilomita icio 5 nĩ itũkenetie tondũ nĩ itũhete mwĩhoko wa atĩ kilomita icio ingĩ itigarĩte 15 gũkinya Ũruku no igũkana no ikũrĩka. Arĩtie arĩ mwena wa Ndaragwa keheri-inĩ ka mũcemanio na atongoria a matũũra kuma ward ya Ndaragwa Central kũrĩa athingatĩte a Kenya kwaga gũthikĩrĩria ũteti ũtarĩ na ũguni o wothe. Meranĩire kũnyita mbaru thirikari nĩguo mahote gũtaha moguni maingĩ amu gĩcigo gĩkĩ nĩgĩkoretwo gĩtiganĩirio kwa ihinda iraya. Andũ a Ndaragwa nĩ mohĩgĩte ũteti ũcio wa mũhũyũko wa irumi wa kũiganĩrĩra igenyo, gũtirĩ kũndũ ũgũtũtwara. Mũndũ wa Ndaragwa rĩu kĩrĩa arenda kuona nĩ ũndũ wĩ mwĩke, no ti ũhoro wa gũka ũrũgame ngari-inĩ ũrumane ũcoke ũthiĩ. Ngiribota Inoro TV kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Thengio Peter Mwangi nĩ riboti ĩyo kuma Nyandarua. Twambe tũikĩre ũkinya hau tũkinyĩte. Wona twacokeria ndũgathenge mĩtambo-inĩ, tũracokereria na riboti makĩria. Marubani wametambua skies za shabiki ni clear, wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Irina Yuma, natoka Kakamega, nafanya kazi ya kusaidia Sisters kwa convent. Niliekelea 100 nikasukuma, nikapata hadi 2400, hadi baadaye nikapigiwa simu, nikaambiwa nimeshinda 500,000. Nilifurahi sana. Hii pesa napanga kuziendeleza kimasomo na nianzishe kabiashara kadogo kenye kataniboost pia. Nasikia vizuri, nimefurahi sana. Nimeshinda hadi ku-express the joy that I have. Changamka champe, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Kumagara-inĩ ya kĩrĩma kĩa Mount Kenya. Raha Premium Kavagara na Raha Premium ngano ndiyo kiboko yao. Emelok nanana lelelek iyaratalale. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Anera na nkero kerenja sietu. Na ukatikana kila vandu vanthini ya Kenya. Igun agenge en member Kavagara Club. Muthenya wa Jumatatũ tarĩki 9 wetatũ mwaka ũyũ ciehanda thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Tanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe makĩnyita ũgeni Esther wa Mbui Karanja kuma SFX Forex Trading. Ũmenye maingĩ megiĩ Forex Trading ta njĩra ya kĩrĩu ya ũigithia. Ndũkanahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno o gũkũ kwa Inoro TV. Every woman has a story. It was 10 years after retirement. Fistula ilinifanya hata singeweza enda kutembelea marafiki, singeenda popote. Coming from a place where people didn't believe in you because the only thing they thought is, well, after high school, ni hapo. I love to be a very, very big journalist. And sometimes all it takes is one conversation, one show to change everything. Mother-in-law has been my theater and it has raised my self-esteem. Nasikiza radio, Radio Citizen. Nikasikia wakitangaza kuna camp. Kama sio hiyo matangazo mimi sijui. When we came here, I learned so many things. Tulikuwa tunapitishwa hapo, tunaonyeshwa two things. I was like, I'd love this and I'd love to come back. To every woman who has been inspired, uplifted and empowered, we celebrate you. Happy International Women's Day. Happy International Women's Day. Happy International Women's Day. Happy International Women's Day. Happy International Women's Day from Royal Media Services. Omothe menu itũ rĩ ĩna theme na theme itũ rĩ nĩ ya aunt age. Mwarega gũkũra rĩu andũ matendere na tũraruga fried liver ĩkũrĩanĩrio na mashed sweet potatoes, garden salad, tũcoke tũikũrũkie na green juice. Angĩkorwo icio ndĩrĩrĩaga ndũre ndĩ njugire handsome boy ndĩ mũndũ young ĩni icio cio ngũtũra ndĩaga ĩtiguo. Agvanta 500 SC kuma Farmfix Africa Limited nĩ ndawa ya kũhũrana na CBD. Ambĩrĩria gũtũmĩra Agvanta o tene kĩro kĩoma. Agvanta nĩ ĩronekana Agrovet nĩwe gũkuhĩrĩirie. Kahawa bora na Agvanta. Nitwacokeria tukumenyithie riboti iria ingĩ tũkũmathĩire. Aikari a matũra ma wodi ya Ndumberi gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera thutha wa waki wa barabara ĩrĩa ĩtũire ĩmagiĩte kwa ihinda inene ya kuma maĩ-inĩ gũthiĩ kwa John Kagai itũra-inĩ rĩa Ting'ang'a kwanjia gwakwo nĩ thirikari nene. Akĩrugũria waki ũyũ mũmbunge wa Kiambu taũni Mũcũa wa Ithaka augĩte waki wayo ũkwanjia wona mbura ya cenia. Mwandĩki wa mohoro kuma gĩcigo kĩu Werũ wa Mwangi nĩ aratarĩria. Rĩa Ting'ang'a kuma thitĩnji-inĩ ya maĩ-inĩ gũthiĩ kwa John Kagai rĩu nĩmekũhũmũka thutha wa waki wa bara ĩrĩa ĩtuĩkanĩirie matũũra-inĩ macio kũrugũrio. Ahũri a biacara gwata atwarithia a nduthi makiuga nĩ ĩkoretwo ĩmatũngĩtie ihera inene makĩria. Na rĩu niĩ ndĩrakena mũno nĩ ũndũ wa mheshimiwa witũ gũtũciria na meciria mega, meciria ma thayũ, tondũ barabara ĩno rĩngĩ kwaira nĩ tũkoragwo na thĩna mũnene mũno wa kũgera nĩ ũndũ rĩngĩ wa matũũra nĩ tũkuĩte. Tande mũbiacara mũnyinyi. Nĩndakena nĩ kuona atĩ barabara cia gũkũ Ting'ang'a nĩ cianjia tondũ nĩ tũgereire challenges nyingĩ mũno. Customer nĩ tũrũndaga nginya customer na rĩngĩ nginya ũgakorwo ndũhota kũrũgamĩrĩra customer ũcio. Ũguo rĩngĩ tũngĩona bara ci njega na hingo ta kwaira nĩ tũregaga wĩra na warega wĩra ĩ ona maũndũ marĩa ũkwendaga kũ achieve mũthenya ũcio ndũngĩhota. Aikari maugĩte atĩ barabara ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria mĩtino mĩnene makĩria rĩrĩa kwaura. Thĩna mũno, thĩna ũrĩa ithuĩ ũgiaga andũ a nduthi nĩ barabara, tondũ barabara ũngĩgĩthiĩ ũkore barabara rĩrĩa kurĩte ta rĩu ihinda rĩrĩ harĩa hena thĩna hena maĩ maingĩ, mũndũ wa nduthi ndarahamenya. Mũcĩrĩ kwaca ageni arĩa mokaga gũkũ kana mũgeni ũrĩa ũroka ndoĩ harĩa ithuĩ tũgeragĩra marima-inĩ, harĩa tũreherera marima, ũkoraga mũndũ ũcio nĩ aingĩrire, mũndũ ũcio nĩ thĩna, mũndũ ũcio nyingĩ nĩ mwanjia kũmũkũrora njĩra ĩrĩa mũngĩmũteithia tondũ nĩ onire nduthi yake nĩ ĩthũkire kana we nĩ aumia nĩ ũndũ wa barabara. Mũmbunge wa Kiambu taũni Macua wa Ithaka augĩte atĩ waki wa barabara ĩno ũkwambĩkwo wona mbura ya cenia, akĩũria arĩa makĩte mĩkĩra-inĩ ya barabara gwĩtĩkĩra kwehera, oho akiuga atĩ nĩ kwarahũra wonjoria wa itũũra rĩu. Gũkũ tũrĩ barabara ĩno andũ arĩa makoretwo me haha nĩ tũramathaitha mũno tũkamera mathonge bara nĩguo tũhote gwĩkĩra drainage, nĩ gwĩkĩrwo drainage mwena ũmwe nĩguo maĩ makonio njĩra, na biacara ici cia haha ciothe nĩ cigũkorwo wĩra wao wagĩra tondũ mũkĩmenyete rami ĩho, access nĩ ĩkoragwo ĩho raithi, na nĩ gũgũcoka value ya gũkũ yambatĩrĩre. Koguo atĩ barabara ĩno ĩgĩakwo andũ arĩa othe magũkorwo makĩruta wĩra nĩ a gũkũ itũũra rĩrĩ, na gũkũ nĩ moĩ gũkũ anake aitũ mũno mũno anake nĩ makoretwo na magĩthiĩ harĩa kambĩ magatũra magatinda hau, no maheo kĩndũ gĩa gwĩka nĩ njũĩ nĩ magũkorwo moka haha maruta wĩra na magĩe na mĩbango mĩega na macoke kwĩ bamĩrĩ ciao. Ngiribota Inooro TV kuma Ting'ang'a gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kiambu taũni, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thengio Werũ nĩ riboti. Atongoria athiritia mũtongoria wa bũrũri nĩ mokĩrĩirie ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ gũcogera mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya ũtirike thirikari. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Laikipia ya irathĩro Mwangi Kiunjuri. Atongoria acio maugĩte Rigathĩ no mũingĩ arahĩngĩca nĩ amu o marĩ thirikari-inĩ magĩetha wagĩrĩru wa mũingĩ. Gĩthũi wa Wairimũ nĩ aratarĩria. Atongoria aya marĩtie mwena wa Solio kaunti-inĩ ya Laikipia magĩtetera thirikari nĩ kĩrĩa ĩhingĩirie mũingĩ wa gũkũ gũkinyĩria rĩu. Ũngĩkona kĩng'ang'i kiumĩte rũĩ gĩũke gĩkwĩre nguo nĩ ndwaru, ĩtĩkia nguru ĩyo nĩ ndwaru tondũ nĩcio cikaranagia maĩ-inĩ, we nĩ ũgĩkoragwo kuo. Bara ĩno yanyu thũku rĩ, ndokĩra rĩ na mũthikĩrĩrie wega, mbere ya mwaka ũyũ ũthirĩte rĩ nĩ ngũmĩaka tondũ ndĩna mbeca cia kũmĩaka. Mũmbunge wa kaunti ĩno Jane Kagiri nĩ ateteire itua rĩake rĩa kũnyita mbaru kũhagũrwo gwa Gachagua. Ndũmĩte ngaturĩrie mũndũ maru na ni ndĩmwĩre hakinya hau nĩho ndaugire ngũinũkia mũndũ na Ngai atigwo arĩ o Ngai tondũ nĩwe tũhoyaga. Ongereire atĩ athiriti a Gachagua marathingata mũingĩ gũtirika thirikari nĩ amu matũũra mao marĩ na tabarĩra nyingĩ cia ũkũria. Andũ acio maroka gũtũruma ko nĩ nyũmba 9 harĩ 10 cikoragwo na thitima, koguo na ithuĩ rĩ nĩ matwĩtĩkĩrie rĩrĩa mateithĩkaga nĩ thirikari gũtirĩ mũndũ wamerire meherere, Koguo na ithuĩ nĩ kahinda ka Laikipia gũteithĩka na thirikari, koguo na ithuĩ matigatwĩre tweherere, ona ithuĩ andũ aitũ nĩ mambe mateithĩke, na rĩo hĩndĩ ĩyo nĩ tũgakinya handũ ha kwaria. Nake mũmbunge Mwangi Kĩũnjũrĩ erekeire mũng'ethanĩro akiuga atongoria aguo marĩ thirikari-inĩ na onao no mekire maũndũ marĩ magigi o ta marĩa makoretwo magĩkĩka bũrũri-inĩ. Wale tunaletewa kama ni Kalonzo Musyoka, sisi watu ya Mount Kenya region tukumbuke Kalonzo Musyoka alikuwa organizing secretary wa KANU, na akiwa KANU ndio Kibaki alikuwa anataka kuwa rais. Yeye alipigana na Kibaki, akapigana na Matiba, akaongea ubaya wa Kikuyu. Unatuambia tuchague Matiang'i, ukasema ni kwa sababu Matiang'i ni mzuri sana kuliko Ruto, sijui Ruto aliua vijana ya Gen Z. Sasa wewe ndio ulituambia, rafiki yangu Rigathi, ati huyu Matiang'i ndiye alikuwa anaua vijana anapeleka Yala River. Sasa kama huyu alipeleka Yala River, uzuri wake ni gani kuliko hao wengine? Githui wa Wairimu, Laikipia. Atongoria athiriti a mũtongoria wa bũrũri magĩthiĩ na mbere na gũkĩrĩra ũrĩa warĩ mũtongoria kana mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua. Rĩu ningĩ tũkũmenyithie ũrĩa bũrũri wa China ugĩte gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na kũnyitĩra mabũrũri matiganĩte mũno makĩria ma gĩtarũ kĩa Afrika. Bũrũri wa China ugĩte nĩ wĩheanĩte kũnyitĩrĩra mabũrũri matiganĩte arĩ hamwe na mabũrũri matiganĩte ma gĩtarũ kĩa Afrika, bũrũri wa Kenya ũrĩ ũmwe wamo. Bũrũri ũcio wa China ugĩte ũgĩthiĩ na mbere na gwĩkũria nĩ ũgũtigĩrĩra ndũnatiga mabũrũri mangĩ na thutha makĩria marĩa marĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Ũhoro wĩyumĩrĩtie hĩndĩ ya kũrugũria mũbango wa ũkũria wa mĩaka 5 ya bũrũri wa China tũgĩkinya mwaka wa 2030. Bũrũri ũcio ugĩte ũrenda kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya raia honge-inĩ itiganĩte. China yugĩte ĩrenda kwagĩrithia mĩtũrĩre ya raia ayo nĩguo kuongerera ũtũũro kũrĩa mũraia wa China aratanywo gũtũũra nginya mĩaka 80. Thikũ tũrĩ mwonjoria oro wothe nĩ wakwĩre atĩ ũrĩa wonjoria watabanagio tene nĩ gũcenjetie na gĩkĩro kĩnene gũkĩringithania na thikũ ici. Ũcindani mũnene kuma nenda cia ũkinyanĩria na nginya kwambata gwa thogora wa gũtabania biacara matũũra-inĩ ũgĩcũngĩrĩria aingĩ morĩre nenda-inĩ na nginya matũũra-inĩ magathiĩ hakuhĩ na Wanjikũ. Njenga wa Mbui mwandĩki witũ wa mohoro nĩ atũcorera mbica ya ũrĩa mũtabanĩrie wa thũgũrĩ Kenya ũcenjetie, arĩa maga gũcenjia kũringana na maũndũ magĩtũngwo nĩ hathara kana nginya kũhinga biacara ciao. Kamulu kaunti ya Nairobi nĩ kũmwe gwa kũrĩa gũkũrĩte na gĩkĩro kĩnene amu ũngĩacerire gũkũ mwaka wa 2018 kwahanaga gĩthaka, no thikũ tũrĩ kumana na wĩingĩ wa andũ gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ kuma mathibitarĩ, mathukuru, bengi, supermarket na no kũrathiĩ na mbere na gũkũra. Kĩwonjoria rĩrĩ nĩ rĩmwe rĩa matũũra marĩa macũngĩrĩirie maũndũ macenjie na gĩkĩro kĩnene, aikari makiuga tene matumaga thabarĩ o nginyagia mũciĩ mũnene wa Nairobi, no rĩu onjoria nĩo mokĩte kũrĩa marĩ. Ya gwĩka shopping Nairobi, maũndũ mothe nĩ Nairobi, kĩratũ kĩa mwana gĩa cukuru, uniform ya cukuru, no rĩu nĩ tũrathiĩ tũgĩkũraga, nĩ tũrareherwo maũndũ manene tondũ nĩ twathondekeirwo barabara ĩno ya Kangundo Road, koguo maũndũ nĩ mega. Andũ aingĩ macokete na gũkũ matũũra-inĩ. For example, ũngĩrora itũũra rĩrĩ, andũ aingĩ gũkũ nĩ residential, nĩ andũ residential maikaraga gũkũ. Wathiĩ kũndũ ta taũni nĩ andũ arĩa maroimĩra mawĩra. Then number 2 hena kĩndũ gĩtagwo spacing. Onjoria marauga morĩire matũũra-inĩ ta maya handũ ha gũthiĩ mataũni manene nĩ ũrĩa maũndũ macenjetie, agũri matirenda gũtuma thabarĩ gũthiĩ kũgũra na ona matuma marenda handũ mangĩgũra ciothe ciĩ hamwe. Thikũ ici kũringana na ũrĩa social media cenjetie maũndũ no nginya ũgerie gũcenjania nayo nĩgetha nawe ũkorwo wĩ relevant thoko. Waga gũtwarana na ũrĩa andũ marenda nĩ ũgũkora nĩ waumĩrio thoko nĩ arĩa mekuo. Kwanza Gen Z nĩo matuĩkĩte mwaki mũno. Mũhũrĩre wao wa biacara na ũrĩa twahũraga tene tofauti mũno. Maraingĩra biacara ĩrĩa marahũra mũndũ aramĩona e harĩa arĩ, no rĩu we watuĩka atĩ ũkweterera mũndũ harĩa ũrĩ atĩ nĩgetha moke, o maũndũ mothe nĩ makinyĩire andũ arĩa mekuo na nĩ maragũra online. Rĩu we ũgĩgakinyĩrwo waikara ũru ũkorwo ndũraingĩra social media nĩ worĩra. Atĩ waikara maũndũ-inĩ maku ma tene na wĩke maũndũ na mĩkĩre ya tene nĩ gũkũhĩtana mũno. Ona nginya kanitha-inĩ ũragĩkora atĩ rĩu ti rĩrĩa warũgamaga o ũhunjie kĩhunjio, nĩ ũrahunjia kĩhunjio kĩu na ũgatigĩrĩra kĩ Facebook, gĩ TikTok, kĩ YouTube. Tũreka ũguo nĩkĩ? Tondũ twĩ thĩinĩ wa ihinda mũndũ arenda gũikara gwake nyũmba, to nginya ũke kanitha, nawe ũkũmwĩka atĩa nĩgetha akinyĩrwo nĩ ũndũ ũcio? Hoka nĩ kwambatĩra gwa mũtabanĩrie wa biacara taũni-inĩ nene gũkĩringithanio na matũũra-inĩ. Marauga thogora wa mataũni-inĩ wĩ igũrũ na kũrĩ ona mũrigo wa kwaga agũri arĩa maracagũra kũgũra kĩndũ nduka ĩrĩa ĩ hakuhĩ nao. Tirenda kũnogaga nĩ gũthiĩ tondũ andũ nĩ manogire. Ũkũrĩha 100 ũgĩcoka hwainĩ ũkerwo nĩ 150, rĩngĩ ndũrĩ, ũgũtinda stage nginya thaa 4 cia ũtukũ. Andũ tũrenda kĩndũ hau nja, handũ ũgũthiĩ magũrũ na ũgacoka ũgateng'erera ũgatwarĩra mwana cukuru, ũkoya ibuku ũgatwara cukuru tondũ nĩguo kwagĩrĩire. Ũrenda waingĩra handũ woya mũgate ũkoya iria, woya iria ũkoya matumbĩ, woya matumbĩ ũkoya cabbage, woya cabbage ũkaingĩra hau pharmacy ũkagũra gatawa karĩa ũrenda, waima hau ũkagũra tũmatumbo twaku ũgathiĩ wĩkĩte atĩa ũinũkĩte. Hatirĩ mũndũ ũrenda gũthiĩ akagũra mũgate harĩa, ningĩ ũgathiĩ na gũkũ kĩanda kũgũra mboga. Rĩu no nginya ũgerie maũndũ-inĩ mothe marĩa mekuo, ũgerie kũmatindĩka na njĩra ciothe, na ũgerie gũcaria kũrĩa customer wĩna future ya gũkũra na kũrĩa twĩna ũingĩ, kũrĩa mũingĩ ũrorete. Nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirie matũũra mamwe bũrũri-inĩ makore na gĩkĩro kĩnene. Kamulu arĩ rĩmwe rĩamo, mũingĩ ũkĩũria thirikari ĩtigĩrĩre nĩ ĩrakinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ na ikũrũkĩrie Wanjikũ thogora wa mũtũrĩre, amu ona gũgĩkũraga indo imwe irio na goro. Mheshimiwa Ruto, baba yangu, nĩ ndĩragũthaitha ndĩkwĩnyihĩirie o ũrĩa twagũthurire tũgĩturia andũ tũgĩgũthaitha, ona rĩu tũririkane andũ a mboga, andũ a Gen Z, mũndũ wothe ũhacũraga baba tũririkane. Ĩra thirikari ĩno yaku ĩtũtige gũtũteng'eria. Ta rĩu tũratũra matukũ ma gwĩtũma, ũrathiĩ ũgakora no hote gũthiĩ kũiga kĩbanda gĩakwa handũ mũkĩra-inĩ wa barabara, nyambie kwendia tũcimbo twakwa, nyambie kwendia tũkuo twakwa o twa bei ya raithi. Mũndũ ta ũcio nĩ agerie gũcapotwo, nĩ atige kũthũkĩrio kũu onire gwĩ kwega gwa gũthiĩ gwethera kĩndũ gĩake. Nĩgerie kũrora mwananchi ũyũ wa kawaida nĩ arakinyĩrwo nĩ mbeca, circulation ya mbeca ĩkorwo ĩkuo wega nĩgetha mũndũ wothe nĩ arahutia kanyamu kanyamu, rĩu gwakorwo kwĩna circulation ya mbeca na mĩgũrĩre kaingĩha. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Wambui. Thengi mũno Njenga nĩ riboti ĩyo. Atumia magĩkũngũĩra mũthĩ wao thĩinĩ wa thĩ, gĩkundi kĩmwe kĩa Amka Mama kuma mwena wa Mwĩhoko Rũirũ nĩ gĩkoretwo gĩgĩthomithia airĩtu anini arĩa mohire nda marĩ thukuru na gũcoka gũtirukwo nĩ bamĩrĩ ciao nĩguo makorwo makĩĩtĩkĩra, na makĩria ũguo magathomithio kothi cia moko gatagatĩ ka maũndũ mangĩ nĩguo mahote kwĩrũgamia rĩngĩ mĩtũrĩre-inĩ. Aingĩ ao nĩ matarĩirie mĩnyamarĩko ya gũtirukwo nĩ bamĩrĩ ciao, ũndũ ũrĩa wamatigire na ruo rũnene makĩria. Mwandĩki wa mohoro ũgĩtwo Werũ wa Mwangi nĩ agĩte na mweke wa kwaranĩria nao, neno nĩyo riboti ĩrĩa tũharĩirie. Itũũra-inĩ rĩa Mwĩhoko Gĩthũrai, ũkũngũĩri wa airĩtu kĩhĩri arĩa marĩkĩtie ithomo citiganĩte cia kothi cia moko rungu rwa gĩkundi kĩa Amka Mama nĩ hĩndĩ ũrathiĩ na mbere. Gĩkundi gĩkĩ gĩkĩrehe hamwe airĩtu arĩa mohire nda marĩ na mĩaka mĩnini na gũcũngĩrĩrwo nĩ gũtirika mathomo mao, gĩkĩgeria kũmacokeria mwĩhoko na kũrĩa aingĩ ao rũgano rwao nĩ rwa maithori. Mamangu alinikataa wakati babangu alikufa. Nasikia alikufa nikiwa mdogo, cause sijaiona babangu juu hadi niliambiwa alikufa. Alinikataa wakati watu wa familia walimkataa yeye. Akasema jote pia watu familia wamemkataa, hakuna njia, hakuna haja akubali mtoto ya hiyo familia. It is better aende mbali aniache. Joy Tumaini ũrĩa ti rĩtwa rĩake augĩte ohire nda orĩire kwa mũndũrũme ecirĩtie no amũteithie thutha wa kũregwo nĩ nyina mũmũciari na ithe mũmũreri nĩ ũndũ wa mĩnyamaro ĩrĩa mamũtũngagia nginyagia mbara ya mwĩrĩ. Ndio nipate huyu mtoto mmoja huyu wangu. Nikutoroka home, nilitoroka. Nilitoroka home kwa sababu ya mateso ya mom, stepfather. Wakuwa wananichukulia kama mtu. Zinao pia walikuwa bado tu wananiona tu mimi mjinga. Stella Mwende onake ũrĩa ti rĩtwa rĩake na ũrĩa ũrĩkĩtie kwĩgwatĩra kothi ya ũthaka augĩte arĩ wa gĩkundi gĩa gũthathaiya kanitha-inĩ ũmwe na thutha wa kuoha nda akĩamũkwo nĩ andũ a kanitha wake na gwata mũhunjia wao na hau hau mũtũrĩre wake ũkĩoya mwerekera mwerũ. Pata mtoto nikiwa 19 years. Mzazi hakunichukulia vipoa. Society maybe nilikuwa kama praise team. Pastor akaona sina maana. Watu wachache wakaona pia sifai kuimbia, wakanitoa hapo. So sasa nikajipata like kwa hiyo situation nafikiria sana, sina maana. Niliwahi taka hata kujinyonga. But for now and a bright future, education yake imenisaidia. Rũgano no ta rũrũ rwa Natasha ũrĩa ũtarĩirie atĩ nyina mũmũciari gũkorwo arĩ mũrĩu karĩng'a nĩguo kwamũcũngĩrĩirie mĩnyamaro ĩno yothe na kumana na kũrũmwo nĩ ruo rwa gũteithĩka ihinda inene akĩheo mwana ũrĩ na wathe. So nilipopata ball, masomo ikaishia hapo, sikuendelea kusoma. Nilipopata huyo mtoto wangu, sijui niseme ni prolonged labor, sijui ni hiyo matusi ya mzazi, sijui ni hizo kelele. What my mom did, hakuniambia atanidunga visu, mimi na mtoto wangu atuue, kila mtu akufe na yeye ajinyonge akufe. Mothe kenda atumia aya maugĩte gĩkundi gĩkĩ kĩa Amka Mama nĩkĩmateithĩtie kũmacokeria mwĩhoko rĩngĩ makĩũmĩrĩria airĩtu arĩa marĩ ikĩro-inĩ ta iria marahĩtũkĩra atĩ kũrĩ na mwĩhoko. Tukipata mimba mtutunze kama watoto wenu, na hii mambo ya kukataa hata wajukuu wenu si kitu mzuri, juu tuna struggle. Wasiwahi fanya abortion kwa mtoto, like kila mtoto anakuja tu na baraka yake. Ukipata mimba usiwahi abort. Zaa tu huyo mtoto, unaweza tuzalia president wa Kenya, unaweza tuzalia hata daktari. Ngiribotera Inooro TV kuma mwĩhoko Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thengio Werũ nĩ riboti ĩyo. Nao arĩmi nĩ morĩtio gũkorwo magĩtĩkĩra ũrĩmi ũrĩa ũratwarana na rĩera mahinda-inĩ maya na kuona arĩmi arĩa mehokaga ũrĩmi wa tene nĩ megũkorwo makĩhĩngĩcĩka. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya monanio ma ũrĩmi mwena wa Kamweti Gĩcũgũ gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga. CC wa ũrĩmi John Gachara akĩũria arĩmi gũtaũkwo nĩ ndawa iria marahũthĩra mĩgũnda-inĩ yao nĩgetha makorwo na magetha maingĩ. Boni Ithuku nĩ aratarĩria. Kumana na mogarũrũku ma rĩera gũkũ bũrũri-inĩ, arĩmi nĩ morĩtio kũhĩmbĩria ũrĩmi ũrĩa ũratwarana na mahinda na nĩguo magakoragwo makĩamũkĩra magetha mega. Hĩndĩ ya monanio ma ũrĩmi marĩa maharĩrĩirio nĩ thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga mwena wa Kamweti Gĩcũgũ, CC wa ũrĩmi John Gachara ũrĩtie arĩmi kwĩhũga ndawa iria iracũngĩrĩria hathara mĩgũnda-inĩ yao. Maũndũ maya mokĩte gũthoma gũkũ, kĩndũ kĩa mbere biũ nĩ kũmenya mbegũ ĩrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩhanda, nĩgetha ndũkagũre mbegũ mũico wa ũhoro ndĩgũkũhe magetha marĩa magĩrĩire. Ũndũ wa kerĩ, nĩtũrera arĩmi maga consult afisa aitũ a ũrĩmi nĩgetha makahota kũrora mĩmera yao ũrĩa kwagĩrĩire na mahiũ mao ũrĩa kwagĩrĩire. Ta rĩu nĩtũratheca, twĩna process ya njanjo ya ng'ombe nĩgetha gũciteithĩrĩria citige gũkorwo na mũrimũ wa kanua na magũrũ. Gachara orĩtie arĩmi gũtaũkwo nĩ ndawa iria marahũthĩra kuona atĩ ingĩ nĩ ikoretwo igĩcũngĩrĩria mĩrimũ ta ya kansa, kuona atĩ ingĩ nĩ igirĩtio mabũrũri marĩa ithondekagĩrwo. Atĩ ndawa cia ũrĩmi nĩ kĩndũ kĩega, nĩ citũteithagia kũgitĩra mĩmera itũ, no ũndũ ũmwe nĩ tũrenda kũ emphasize ũhũthĩri mwega wa ndawa cia ũrĩmi, nĩ ũndũ rĩrĩa ciaga kũhũthĩka wega nĩ cicokaga gũtũ affect na cika affect maciaro maitũ. Koguo we have a rallying call to all our farmers, nĩ tũhũthĩrei ndawa cia ũrĩmi na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na harĩa mũndũ ataramenya twĩna ofisa itũ no morie. Hĩndĩ ya mathomo ma arĩmi nĩ magĩte na ũtaũku wa mbegũ na hamwe na ndawa njega na iria igũteithĩrĩria kũgacĩrithia ũrĩmi wao. Na nĩ ndathoma mathomo marĩ igũrũ mũno tondũ tekinoronjĩ ĩrĩa ĩkuo ũmũthĩ nĩ tekinoronjĩ ĩrĩ igũrũ mũno. Ndathoma ũhoro wa mboga ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ kũmurwa, iria ciũkĩte variety na mũmurĩre nĩ ũretiria mĩrimũ. Monania maya mokĩte o rĩrĩa thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga ĩkoretwo ĩgĩtũma maabitha a ũrĩmi mĩgũnda-inĩ na nĩguo gũthomithia arĩmi na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mbembe ĩrĩa ndakora harĩa kabembe karetwa D777 kaua nĩ ngũinũka nako tondũ in fact gaciarĩte gũtirĩ mbembe ona kwa bahati mbaya ĩtaciarĩte mbembe kuma igĩrĩ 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 rĩngĩ ithatũ na ndona kabembe kau no nginya ngue tondũ ũyũ nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi kĩega makĩria especially kĩ thĩinĩ wa itũũra ritũ. Nimefurahi sana na Mungu awabariki sana. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kamweti gĩcũgũ kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thank you Bonnie. Kuma kũu Kĩrĩnyaga tũkũmenyithia ciĩgiĩ gĩthomo. Namba nene ya ciana iria irathomera mũtaratara wa mathomo wa kĩmabũrũri wa Cambridge nĩ yongererekete na gĩkĩro kĩnene thutha wa aciari aingĩ gũkuo kũ atĩ ciana ciao nĩ ibatiĩ gũkorwo ikĩamũkĩra mathomo makũrĩkanĩte guothe thĩinĩ wa thĩ. Kũringana na athomi, thĩ nĩ yakunderire na ĩgĩtuĩka gĩcagi na ũguo no nginya arutwo magakorwo magĩthaywo na ũgĩ wa kũmateithia kũmatha mĩeke mabũrũri-inĩ matiganĩte thĩinĩ wa thĩ. Linet Njoki wa Kamande nĩ aratarĩria. Kumana na gũkũra gwa tekinoronjĩ thiĩthiĩte na mbere na gũkundera na gũtuka gĩcagi kĩnini ũndũ ũyũ ũcũngĩrĩirie bata wa arutwo gũtheo na ũgĩ wa kĩmabũrũri nĩguo makahota kũmatha mĩeke guothe thĩinĩ wa thĩ. Mũgao na mĩtaratara ĩngĩ, aciari maroneka gũtwarĩria ciana ciao gũthoma rungu rwa Cambridge, mũtaratara ũgwetetwo ta kĩguni kĩnene guoka nĩ kũharĩria arutwo gũcindanĩra mĩeke mabũrũri-inĩ. I'd say that students are extremely in love with this curriculum because of how engaging it is and the skills-focused approach that the curriculum has. So this ensures that our learners stay curious and learning becomes independent for them. Learning is also quite experiential because they engage with concepts in very practical levels. For trainers and educators, I'd say that this is a shift away from the traditional rote memorization where teaching is quite rigid. As a Cambridge teacher, one of your roles is to make your classroom a world of discovery. So this means that you're creating curiosity. Kũrĩ thukuru-inĩ wa Brookshire mwena wa Kamulu kũrĩa mũtaratara wa Cambridge ũkoretwo ũgĩthomithio na kũringana na mwarimũ Caroline Wangũi, aciari mathamĩire ciana ciao mũtaratara-inĩ ũyũ amugĩre maramũkĩra gũkũ nĩo mahotithia kũririkana thĩinĩ wa thĩ. Na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma aciari aingĩ mahĩmbĩrie international curriculum nĩ tondũ nĩ mamenyete international curriculum cannot be a preserve of a few. Nĩguo ciana ciao cihote gũ compete na ciana iria ingĩ mabũrũri-inĩ marĩa mangĩ, no nginya mamahe the competitive edge to be able to compete effectively. Na arutwo makiuga nĩ mũtaratara ũramahe mweke wa gũthomera kĩrĩa mendete na kũingĩra na aruna ao mabũrũri-inĩ mangĩ. The Cambridge system helps me acquire key skills such as problem solving, critical thinking, and international research, which is what employers worldwide are looking for. And it is also recognized by international companies and universities such as Yale and Oxford, which puts me a step ahead of my peers when it comes to looking for employment in the Nĩguo kũhe arutwo rungu rwa mũtaratara wa CB mweke wa gũkinyĩria arutwo a Cambridge, thirikari yorĩte gũthaya arutani na mathomo ma mwanya marĩa university nĩguo kũmahotithia gũtwarana na mahinda ma kũhe arutwo ũgĩ ũrĩa ũratabania. If you look at the cost, definitely Cambridge is quite expensive in terms of resources because their books are very expensive. But that you find that most parents are actually embracing a Cambridge because of quite a number of benefits. One, our parents are very deliberate. They know what they want for their kids. Bear in mind that Cambridge is a system that has been there for years. So, Ribotera Inooro TV, njĩtagwo Njoki wa Kamande. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu, zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Our bodies get serums and washes, but underarms only get Deodorant? That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Wĩ mũciari kana mũrutwo ũretha college, karibu Transafric College, Thika Town. Kwĩyandĩkithia intake ya April na May 2026 nĩ kũrathiĩ na mbere. Twĩna kothi cia craft, certificate na diploma level ta business management, hotel and catering, barista, hairdressing, mass communication, IT, electrical na motor vehicle engineering, plumbing, caregiver na ingĩ nyingĩ. Nĩ twethagĩra arutwo aitũ mawĩra na attachment gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Twĩna hostels hamwe na irio kwa marĩhi mabacĩrĩre. Ũhoro makĩria tũma rĩtwa rĩaku na kothi kana ũtũhũrĩre thimũ 0722 518 307. Transafric College, Thika Town, developing people, inspiring future. Menu itũ rĩ ĩna theme, na theme itũ rĩ nĩ ya ant age. Mwarega gũkũra rĩu. Andũ matendere. And it's okay. Even if you never see it, doesn't mean you can't beat. Either way. Kwĩgĩra nyita na guoko ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *860 *287#. Tũgũtwara iharo-inĩ gũkũ bao ĩrĩa goalkeeper Arthur Okonkwo arebungire na ingĩ ithatũ cia Alejandro Garnacho na Josh Achempong na Joe Pedro nĩ iraiganire kũhe Chelsea gĩkĩro-inĩ gĩa quarter final thĩinĩ wa mbĩtĩka cia FA kũrĩa Ngeretha thutha wa kũhota Wrexham na bao 4-2. Chelsea ĩraumire thutha maita merĩ na kũiganania maũndũ thutha wa Sam Smith na Callum Doyle gũkorwo makĩbungĩra timu ya Wrexham, ũndũ ũrĩa ũratũmire ciume draw ya bao 2-2 thutha ndagĩka 90, na mũhotani araumana na gwethwo kũhĩtũkĩra ndagĩka 30 cia nyongerera kũrĩa Chelsea marabungire bao 2 na ĩrahotana ngucanio ĩno. Harĩ ngucanio ingĩ iria irathakirwo ira ũtukũ, Manchester City ĩraumire draw ya bao 1-1 na kwandĩkithia ũhotani wa bao 3-1 magĩthaka na Newcastle United. Newcastle nĩyo ĩrabungire ĩrĩa ya mbere kũhĩtũkĩra Harvey Barnes, gũkũ nake Savinho na ingĩ igĩrĩ cia Omar Marmoush ikĩhe Man City ũhotani mbĩtĩka-inĩ icio. Garnacho holding to stay onside. Pedro in good goal scoring form himself. There you are. That's what he's been doing, but it's finished off Wrexham. Hau nĩho tũgũkinyia mũthia mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho, tũgakwendithĩria mĩaraho mĩega, mũthenya mwega, na ũmũthĩ nĩrĩo atumia marakũngũĩra mũthenya wao nĩ International Women's Day. Koguo angĩkorwo wĩ mũtumia mũirĩtu, mwerekeri witũ Regina Mwaura arũgamĩrĩre atumia na airĩtu othe, tũkamendithĩria othe Happy International Women's Day. Mũrĩ andũ a bata na nĩ tũmwendete mũno tũrĩ ta arũme. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, gĩa na mĩaraho mĩega.